Kwa makiria ma miaka 10, thirikari ikoretwo na mufango wa gutwara computers mathukuru-ini ari ta njira imwe ya gutigirira murutwo wothe ni agunika na mathomo ma kompyuta guku bururi-ini. Ona thengia wa uguo, nyingi cia thukuru iria igunikite na mufango uyu itihuthagira kompyuta icio kumana na wagi wa mathomo maria magiriire kuri arutani na uguo nyingi cia cio cigakorwo cigitwo thito. Thirikari yenda computer isio siya uheanaga, siya udhuruwa wega. Because useful, kwa siyana. Ndiwa na maragiria. But the level of training is so low that most of the computers are lying there without proper use. Kwa kono madhule sentemwe, dhukuruwe mwe in the sub-county. Ikoro woko unikuwa kulitho mbitha nagirio. James Waithaka, na uriani murutani munene dhukuru ini wa Kegumo Bendera, akiuga itanya rea thirikari hare gutwara computers madhukuru riageta gukinyanira. Kwa narutani matia heiru wa mathomo mashiona niguo thirikari ehota gukinyaniria itanya reayo, no ginya ya betho mithia rutani. Nikuwa kano wana programu yo ministeri ni ya githomo ya kuheana computers. Ethiaga na mbere throughout. Nikuwa wakuo. No gutiri ya kuthomithania. Kuguo ni magiria kurehe on board. Programu ya kuthomithia arutani ICT. Na no nyede ma embrace. Uwu adu wa meta kwa TTAT. Mareka omuthi kuthomithi. Oho James Mwagi kumage kudige tarege ya githirikari keria kiheanaga computers madhukuri ni hamwe na mathomo megi gushihuthira kuri arutani gia Thika Alumni Trust. Akiugane wera watu ho thirikari erutaga kuheana computer itathomitheti arutani. Ni wera watu ho kugura mashini ugatwara thukuru na dothomitheti ya murutani. Ni wira watu kabisa tondu no kuhuthira ninge arimu ni makoma makeyo kaguo ya kanini iukona riu ri nyamwe no ni arehwo ni mai ni ndira force uhuthire no ndahuthira ri ni risk ndire yongere ngi ingehitia thukia machine ino ri ni mwaka ndi ni nguriha no mwarimu ikoe na confidence ati ni njoi kuhuthira machine ino machine ino ne ngiuka ona ikoe nguru mwarimu cio ni ekweka ati ni guthomithira machine iyo. Na ona yadho kama wali mwishini ya guthodeka. Mareti ya uo, igogo na iniri ya guthomithi ya makiria ma arutani mirogo etano kuma ishigo inaitigane tashia furori. Madhomo ma kompyuta na riria riratafanagi wa dhukuru ine wa karori ori ya ori kauntini ya Kiabu. We are carrying out a digital education pedagogy training for teachers across the country. We have about 50 teachers who have attended this training today. In line with the schools that have benefited from the charity who have received gadgets for the last 3-4 years that we have been here in the country Kenya. Rewa rutani aya ni maiketi ya reta na kore thirikari makimuria ya beke mutaratara wa guthomithia rutani mathomo ma computer niguo computers iria iheanitwo ihote kuguna rutu itemini ria gukinyaniria kioneki gia thirikari gia gutigerera rutu ni matwarana na mahinda uria matari kitu tudini alimo kundu turatida na arimu kuma kiroko kinya hwaine mwarimu akahuthira computer nigetha agicoka kuria thukuru akinengero computer yo ati aranie ciana ena confidence kuguo ni magirie kurehe on board program ya kuthomithia arutani ICT. Kiripotera Kameme TV jetagwa Muthoni wa Wanjohi.